Kaunti ya Nyeri nĩyo ya keerĩ harĩ ũingĩ wa arĩa mamũkĩrĩte njanjo ya COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. No ona gũkĩrĩ ũguo, atongoria amwe nĩ manjĩtie gũtũmĩra mĩcemanio ya mũingĩ ta kũmwe gwa kũrĩa andũ mangĩamũkĩra njanjo. Kĩharo gĩa thukuru wa Kanjũrĩ kwa mũhiano nĩ kũmwe gwa kũrĩa mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ĩrathiĩ na mbere. Ndehete mass vaccination ya COVID nĩ ũndũ wa kwĩgirĩrĩria mũrimũ ũyũ wa COVID, na nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ andũ nĩ metĩkĩrire kumĩra, andũ nĩ maheo njanjo kuma andũ 3,000, na nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ tũrona rĩu guoya ũrĩa ũrarĩ kuo ũhoro wa njanjo nĩ ũthiĩte thĩ kidogo. Gavana Mũtahi Kahiga na MCA wa Njĩra wa Mabati makiuga andũ nĩ manjĩtie kũhĩmbĩria njanjo ĩyo na mũno rĩrĩa yatwarwo matũũra-inĩ hakuhĩ nao. Uma mũthenya wĩna activities nyingĩ na andũ nĩ maumĩra mũno na kwoguo after kĩndũ 1 month nĩ tũgũkorwo tũkĩrehe njanjo ĩngĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mathecwo rĩa mbere mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nao mauma ingĩ makahota gũthecwo after kĩndũ 1 month or 2 months. Rĩu rĩ kĩu nĩkĩo gĩgũtũmĩte njũke nĩgetha tũgitĩre tũhũrane na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Nao aikari magakenerera mweke ũyũ makĩendekithia gũtwarĩrwo njanjo matũũra-inĩ ta gũkũ kĩharo-inĩ gĩkĩ kũrĩa gũkurugũragio timu ya mũbira na thengia ya njanjo arĩa mateyandĩkithĩtie ta aikia a kura magĩa na mweke wa gwĩka ũguo. Na nĩ twakena nĩ kũreherwo kĩrĩa cindano ĩno hakuhĩ na kũrĩ ona ingĩ marĩ mĩciĩ matarĩ marathecwo, kwoguo no metereire. Na ndauga nĩ ndakena nĩ tondũ nĩ mwatũrehera cindano ĩno Kanjũrĩ na tũngĩenda mũka tũrehagĩra o ũguo. Hena bata wa andũ a mako magĩũka macinani nĩgetha mbeũ njĩthĩ na arĩa matahotete na gũkinyĩrwo nĩ andũ acio mahote gũkinyĩrwo nĩkĩo na moe kula. No ona gũkĩrĩ ũguo, kũrugũrio gwa timu ĩyo ya mũbira ya wadi ya Magutu nĩ kũgathĩrĩirio ta njĩra ĩkũguna andũ ethĩ na gũkũria taranda matũũra-inĩ ma wadi ĩyo. Ahũri a mũbira gũkũ Magutu na nĩ twa launch kana nĩ twa unveil timu itũ ya Magutu ĩrĩa ĩrĩthiaga gũthaka na kũu nja ĩgathiĩ Nyeri ĩgathiĩ outside Nyeri ĩrĩtagwo Fanaka FC. Ũcio nĩguo ũndũ ũmwe ũtũmĩte njũke na no wega kũgweta atĩ kuma andũ a thirikari nĩ tũhotete gũkorwo tũkũrĩtie talanta cia mĩbira nginya tũkagĩa na Marafiki FC ĩrĩa ĩrorete rĩu gũthiĩ Super League. Niĩ nyumĩte gũkũ na kwoguo rĩrĩa ndĩrona nĩ aranyitanĩra na youth gũthondeka ũhoro wa mĩbira na andũ aya nĩ ũramenya nĩ twenda tũmanyitĩrĩre mũno, kwoguo nĩkĩo njũkire gũkũ nĩ ũrakũnyitanĩra na gũkorwo magĩthaka mũbira na gũkorwo mena tournament na ũhoro wa vaccination, na kwoguo turauga atĩ nĩ ũhoro mwega rĩrĩa ũrona atongoria magĩciria mbeũ njĩthĩ. O ũrĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere kũhingũra bũrũri noguo andũ maragĩa na mĩeke ya gũcemania toguo macemanĩtie gũkũ, na atongoria amwe makoya mĩeke ĩno ya andũ macemanĩtie gũkorwo makĩmahotithia kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na oho kwamũkĩra njanjo cia COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ mwena wa Magutu kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.